Na rĩu tani ũngĩambia kũnjũria ũhoro wa kiugo gĩkĩ na niĩ nĩ ndĩrona ũcio nĩ ũndũ ũmwe wamba kũhe challenge nene. Tawona twauma hao ta gũkorwo ũkĩririkana ona ĩmwe. Ũhoro ũcio nĩ wangegia. Rĩu nĩ kwĩ hĩndĩ ũngĩthoma kĩrĩkanĩro ona nĩguo ngwĩra Wambui ngamwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũko nĩ akoretwo akĩnjĩra ũhoro waku. Na ngamwĩra nĩ ndĩraigua ndĩna nyota wa gũthoma kiugo kĩa Ngai ndĩkĩmenye. No rĩu ũkoraga niĩ ndaingĩra Bibiria-inĩ nĩ hingaga maitho ngau rĩrĩa ngũhumbũria nĩrĩo ngũthoma. Harĩ ũgĩ wĩho ndona wĩ naguo wa kũmenya kiugo kĩa Ngai. Atĩ ũrera andũ nĩ kũrĩ mũndũ warathimana ka kwĩ mũndũ wahoye njaga na ũgatũtwara maandĩko-inĩ. Ũndũ ũcio thiaga atĩa? Ũndũ ũcio rĩ, ndĩ mũthomi wa ciugo cia Ngai. Na ni thomagirwo muno na ni ndi ngwaria ndeto njaragia ndeto cia mabuku gutararia na inyi ta ni wona ngumura turaria na inyi ni ngodo mero thomagirwo no mwaka gutara ndiraria ndu ni hindi muratuma nja muke muno ndu no yirie cigo magana matano cia kiugo kia Ngai e tudo na tudo na wenda ubi ugitara ni dina thina na hena riri hena rugano thomaga rukangenia muno na no nyende tuhutirie rwigie nyina wa Musa nyina wa Musa ri ni atwaro ro we na ikio gikabu na teni nao chokra ari afagari Musa ri ithe da ikio gikabu rugano ru ni rungenagia Jacobe mama no arwete wa bere nyambe gwire ndahita bo tamuhiburagiria kahuburagia riri Exodus chapter 6 zama idada tu nyambe gwoni mari to mani na amuda na amuda ta gwatia hegwa ko nyina amuda na amuda ta gwatia ta gwo Jacob ide ni ne dora ne amra Jacob edi ta bro mo mi hau ni gada ide wow bro mi ne abro menye mari to ma Exodus idada tu mari 19 ni na bere ni no tikiri hau re harabi na go to ma ngi to ore kore di ni di ore go go di si not to harmony 6 verse 19 chapter 19 and how better together to go marito ma 19 the sons of Merari were Mahli and Mushi. They were the sons of Levi according to their records. Amram married his father's sister Jochebed yeah ni ubu twaki ka who bore him Aaron and Amos yes. Atirere Amramu na Jochebed Amramu le neither wa Musa baba gwete gwate eh gwete gwate baba itore ari mu mathai atichoro eta gwete ari choi saiteru ori ari to ya tihoro ya tihoro na akekia u aikirie wa boy eh ndu na kere ndu we ni muda ari to ni cheri cheri na wa boy na kere sio ni Jochebed na Amramu agicia ciana cigana ithatu kametĩkĩrĩtio kũhikania hĩndĩ ĩyo andũ mahikanagia tondũ gũtiarĩ wabo wabo woka haha Exodus chapter 20 sorry chapter 20 makĩheo haraka ona Ibrahimu ndĩakwĩrĩ ahikirie sister ahike ti mwana wanyithia na rĩu ũmũthĩ ũmũthĩ Sara arĩ sister arĩ arĩ mwarĩ wa ithe ndĩrerora mama rĩu rĩ gũtiarĩ wabo
No, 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 na muda ni atodo ila ai na kitu tuta kikugumizi kwa Kiswahili kikugumizi kwa todo ila ni stammering stammering ya na ni ikio ni atoro weka fuine okay le uri ni hili ya pao atakwapia fuyao ora kakaihi sio de ile sia sia leto hili no muda ke choge kai de kai kai gam mun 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 kadaka wedu ga kare ari muda ka na hadi samunge mu du magero ni hadi samunge etekera eh etekera no rere no ni njira ari ya ngai o tore ugire hari ati ngai ni athondekagira andu njira eni ya ri uriro ri ku ndaga ati hau ri hau gwa ndaga tutaririe rere to ni ari kia kumira kuma kurutu mai ni ri wacokire gugithia ati au to mai ni ri muda arora go a hedio kwala ka gore ndu kanu gwa ba kwala tia muda aikio ini ri mwara wa pirao ni ogi mwara wa na mira miria mu kiri atiriri to ni wara wa au we wa karora ga ko na ga twara ga ruyo mu the nyo mu the to ri ke ki gi one kire no kungiyo tia ni dawa to ndu ni kuingi ha maingi hite na thein wa israeli ekatu ki konene Jakubu ni watu milo de uoneke. Todore ya maadhi ila kore ya hede ya kwa linangaragu. Adhi ya masiana siya keji chiyala neji chiyala neji chiyala. Mufaro ni waka ya liatu. Aduwa ya nubo kile mundo. Na niguo mozi zinu wage kwenye guitu. Kwe nazo ya age kuna mdwili sore dikwada kukile tederi hau. Ati akunye di. Piyo ni masiana. Na nikiwa muka nabo, hela uko zona nabo pke. Muka namba. Ria mugo dura na kuri dukwira gwati na bani nyinge no eketo menyihanyihie wanyita na moga foto wana gne stitu ne kuhera go foto tuli ingi aha ri uri kure ni gumaje hide muthamaki akiona ake agitukuya na ni mareto akiwa ya mareto garuruka mago tuhora matutinyi ingi stitu ona gutuka no gogai yake na go gai yake agiendete na ne Uhorosi okiri mwega aniko. Neure. Miriam nyina Jokoberi ya magishira kana ri. Na hini go ciuragiro. Ru makiwa tu mwana wito tungi mohitha ako na guko ni akona ketuka mohitha ga kiruri. Na nikyo nyende twana twatu iritu na nikyo nyende kaiye twaga ako muga gathikagira. Ah, tugathika muno muno muno. Tonduriri. Indu ko ni achi matire ho ni ko gathi gutinda kuria. Gakirora mwana. Ikana kaukarira hi kana kaugakurira kanira ri. Muyitu cekaga kia. Kabinya no kwa diaga kwa